the buzzer as the launch now takes place. Tabarĩra ya kũbe andũ ethĩ arĩa marĩkia mathomo ma ngathĩ ya igũrũ ũmenyeru wa wĩra thirikari-inĩ na bonge kĩũmbe yambĩrĩirio na gĩkundi kĩa andũ ethĩ 500 arĩa mekinyĩtie thingira-inĩ wa iregi ĩrĩa ĩretwo Next Gen KE Youth Employment. President William Ruto akiuga nĩ mũbango wa kũninĩra arutwo gĩtango gĩa kwandĩkwo mawĩra matoyo na kĩ. Today we take another decisive step. Next Gen is a landmark partnership between the Government of Kenya, the United Nations Development Programme UNDP, and other partners. And it will accelerate inclusive youth economic transformation by connecting young people with meaningful work experience and practical skills. Tabarĩra ĩno ĩrĩa yamũrĩirwo kĩgĩna gĩa ciringi birioni 2 ĩrĩ ũnyitanĩri-inĩ wa thirikari ũrũmwe wa mabũrũri tabarĩra-inĩ cia ũkũria UNDP na bonge kĩũmbe. Thirikari ĩkiuga ona arutwo aya makĩthomaga nĩ marĩonaga kĩndũ kĩnini gĩa kũmabũra njeki ibinda rĩrĩa megũkorwo makĩrutithania wĩra na anyiti itemi. The private sector must continue opening its workplaces, sharing its knowledge, and mentoring the next generation of professionals. Together, we can build a stronger bridge between education and employment, and between promise and possibility. Tabarĩra ĩno ĩkĩgacĩrithio na matĩna itĩna rĩa mbere rĩrĩ na andũ ethĩ 30,000 thirikari ĩgĩtanya kwandĩkithia andũ ethĩ 100,000. Every day businesses across the country decide who to hire, what skills they need, and who they believe can help them grow. Behind every one of those decisions is a young Kenyan with the qualification, with the ambition, and with the potential, still waiting for someone to say, come in, let me give you a chance. And Your Excellency, that is why I cannot leave this stage without mentioning that it is saddening and disheartening to hear national leaders or people who claim to be the national leaders talk negatively about our economy, especially at a time when we have worked so hard to create confidence in this economy. And this is exhibited by numbers. We have seen increased number of tourists in this country. Thirikari yugĩte ĩkũthiĩ na mbere kũbũra njeki tabarĩra cia kũbe andũ ethĩ mawĩra na makĩria nenda-inĩ ĩkĩrutithania wĩra na mabũrũri ma nja. We open pathways to the digital economy, equipping more than 1.9 million Kenyans with digital skills and enabling the creation of 350,000 digital jobs, positioning Kenya as one of Africa's leading digital talent hubs. Keribotera Inoro TV, Jetago Masi, Wadia wa Mũrĩithi.